Divine Television Network USA is the best place to be. Ndako idia hatha korwori we mwega. Thengi muno ndo kwenda hamwe na idwi na wetikira gucagura mataboyo na makiri muno thini wa tafarira ino itagwo kubashirira muturire haratoka kwareria ngoroiri kurociuritwo ni hinya aramekoro mariganyukite muturiro woka fashana kana gatufa tukatigirira ati muturire tocokia raini na mundu ucio hota kwihanda oro ringi na mundu ma ndimeka ndi wika tumekaga na mutarani na mutungatiri Reverend Monicah Munga na tutanaingira nigetha okia kugeithie ni gorikane ati mutambo wa Divine Television Network, this is a place of hope na to rumirire kwatukira Instagram kwatukira YouTube na kwatukira mutambo wa Facebook na guo the Divine Television Network, and make sure that you subscribe to our YouTube channel. So nanigato mtabaji Galacha Kongowea Mswahili na Reverend Monicah Munga, karibu sana. Asante. Ndiye kuona rorigi. Tutikire kaine. You look good. Yeah, thank you. Yeah. Nema koma baba. Ndiye kiona guo. Nwasima toka muno. Ndegio na reri. Ndure nyete. Karibu sana. Na tandoro bebera ko batijano kagayo na mujanukire wigoro muno. Ndazano kai? Muno. Nagode yende gathuri ne ngurire. Ndutigage kwaria ndeto imwe mbere yakwa. Ni ukurire. So karibu sana thina wa mutambo wa Divine Television Network. Thank you. Tugotoka twaririe kirinde giki ngai. Tufashirire muturire. So karibu sana ugithie mwiroreri. Thank you. Ndakugeithia muno mwiroreri wakwa wa tafarira ya kufashirira muturire thini wa TV no itu ya mwihoko itagwo Divine Television Network. Na Ngai niekite wega muno makiria ni gukuhe unyitaniri na gutwenda niwe gutwenda gwaku nikuo gutumite tukorwo tugithie na mbere muthenya wa umuthi na naturathie na mbere gukwira ni turanyitikana muno thini wa Instagram na ni turanyitikana thini wa YouTube na woka Facebook ni ugutukora bata uria wiho ni gwika kiria kiagiriire thini wa nduria wothe urendekana na ni ugugikorwo githie na mbere hamwe na ithui na ni twi Ngai ni guthie na mbere agitwikaga. Thank you. Taniga no ri no agithire na murugo to sara mbogo ndari tata koma ndari kusia Washington ndiye dayo kire atiriri ni ndari batiriri kamutherere gakari eka barabara gatako Federal Federal kwethirie muno na akija mutambo ni bita wega. Yes. Welcome once again. Thank you. Na muthe omuthi waje tuharirie ki umuthi ndirenda twari horo wa responsibilities as in cia muthuri ya muthuri na cia mutumia kima tukirongoreria andu ya makoro mahikania na twenda mweria muturire mweru na aria ona magicereirwo na aria macereirwo ni kubashirira muturire tutigire ati ni baruga maringi uria turoigaga hindi ingi turacemanitie mundu akoraga kanyama kene karuge agagacamburira akoria gwikangi aniguo gekororo yukiweta horo cine tuhauka arainukite nako. It's very bad, very bad. Tatakiro ginya ngoro ni ndiragura nyama atiriri mundurume niyo thikiriria kindu kiria kuri tuiguithanirie hatire na thina no ru muno guikunukaga moko matheri. Very bad. Kuonekanaga ona ndureciria wega na handu ndigina mutumia akugita farire no hena handu hatarathie wega thini wa kiongo kia mundu atiriri ungikorwo ni uririkanaga kugurira arumi aria angi nyama na thufu ona gwa kuririkana kugura mundu amenye responsibility yake. Absolutely. Kutambereria haha. Yes. Tuhikania. Yes. Atoka tuhikanitie. Na mbara nikigite iguru. Yes. Tondu guti mundu menyaga uigiririki wake thina wa kihiko kiu ni uriku. Yes. Tukatambereria responsibility iria cia mutumia. Yes. Na ni wendete muno kwaria na mutumia ni wendete muno no ndugukiurio tiguku Kenya. Okay,
wira wa mutumia wothe mutumia muthomu no tari muthomu mawira make ni mahanaine wa mbere wira wa mutumia ni kurumbuia muthuri wake tondu niguo nginya kiugo kia Ngai kiugaga kurumbuia muthuri wake kurumbuia ciana ciake na wira wa gwake mucii ni murumbuia no nginya make sure muthuri wake nguo ciake cia gwikira na kuria ari koma gwi sawa kana ni mwandike kana ti mwandike kana thiini wa business nioi kwibanga no nginya nagia make sure muthuri wake ni araria na ni araikara muikarire mwega no nginya make sure nginya ciana ciake ni iraria na ni irakoma wega na igakoma ihinda riria riagirire na no muhaka make sure muthuri wake ni akena he gukena na he kuhuna ni akena mawira ni magayanie o mundu mandiko moigaga thiini wa 1 Corinthians 7 na kamuraini ga 34 33 tungiambiriria au akiuga Paulo akiuga ndingienda muikare muhingicigite ni maundu 34 ni wera akiaria oro wa mutumia koiga ati mutumia muhiku ndahanaine na mutumia utari muhiku tondu mutumia utari muhiku ucio ehothaga kwa Ngai no cio monanagia maundu make na Ngai kana ari ciana kana ndiri ciana ucio monanagia maundu nake na Ngai tondu Ngai niwe muthuri wake no mutumia aria wina muthuri wake ena wira wake mandiko moigaga ahangagira maundu ma guku thi nigetha akenie muthuri wake ndahangaga nigetha akenie andu ao na ndahangaga niguo ekenie na ndahangaga nigeke etheke maundu manene eragwo nekire maundu manene ahangaga nigetha akenie muthuri wake na nikio tukirikiriria tabarire ewe ngitwigire atiriri mutumia ucio ni undu uria akoragwo na kio kia muthembari ona gacamba nginya akagura ona githaka uguo akagura ona gaburoti akagura mutumia wira wake ni gukorwo busy tondu mandiko moigaga ati thiini wa thimu 31 ahana meri ya biashara meri iria ikuaga indo ikaruta indo guku igatwara Mombasa ikaruta Mombasa igatwara nginyanagia Zambia igatwara ugu igicoka ningi igacoka na indo ingi cioka kwenderia guku she is ever busy na ni ukarora mutumia wothe busy mucii wake ukoragwo wi mwega mucii wake ni kirorerwa ona muthuri wake mandiko moigaga gatagati ka arume aria angi akoragwo na utiganu na ni eganaga na muthuri ucio ni eganaga akoiga te tumia ni aingi itura riri ndanona no mutumia uria wakwa ni amakirite othe ningi matuika ngatha ningi mremana nani amagitagwo ngatha no uyu wakwa uyu tondu gatagati ka andu nake muthuri ni ari ngurani kinya hau wakuga uguo ri ndakionete ciiko nionete tondu thiini wa 1 Peter ri thiini wa 1 Peter ithatu yugaga atiriri atumia mahunjiria athuri ao na ciiko uguo kihunjio oro giothe na ciiko na gitio maundu maigana uhunjie na ciiko na gitio wike maundu maria ugwika ciiko-ini muthuri one you are capable okorwo ni horo wocio waguri wa ithaka ugure muthuri one you are capable he kaundu twaragia last time ka horo wa kunengerwo mutumia mbeca na muthuri ngoro yake kamwihoka muno ni kumwihoka angikorwo ona agithaka kagura ni kumwihoka angikorwo ona we riri atari na kindu iriria aroiga woi mawira ti mega tari ihinda-ini tariri atumia ingi ni ndi marauta tumithitho twao responsibilities cia mutumia ni kuoneka cionekaga na maitho nyumba ni theru bedroom ni theru kioro ni githeru you see we mwenyewe ni mutheru ndekirite giti-shirt kiria kinene kia don't touch my shoes giti-shirt kio kiandikagwo sing'enge ni ng'ombe kana kera tano tena don't touch this is a giant don't touch this giant yathie kwigura uga kona ni giant kamenya ni giant ino ndingitikira gwika atia
kumihutia ugo muthuri ne kuona na gaciiko cia mutumia ni aguthithirie kuguru thi ta kwambata akamenya guku ti gutheke ona mutumia ngira kurumana kana arege kwaria muthiere wake guo wiki ni ukuonania he mwena muinamu agaikaigwe thani ne ciagambio korogoco ukaigwa kiaria kana kiara cia ninyu mutikoragwo na akiri inyui uria ni cia narera he mundu uria marogitana nake muthuri ni arona tondu ciugo kana wira wa mutumia ni kuonekana wonekanaga na maithori atumia ihinda ri tukubatara gucenjia ucenjie maundu wake family yaku responsibilities ciaku ni ku make sure nyumba ĩyo na nikio utaheirwo wira ungi thiini wa Biblia uhetwo wira wa mwako na mariko maigaga mutumia uria mugi akaga na moko meri we niwe ukoragwo mwako-ini niwe nikio ari we umenyaga riria gwi thaburia na riria iturikite na ikombe iria nduika ngumicuri uri watwira horo wa mutumia ne nabati ukoro mubashiriri wa muci wake na muthuri wake na ciana atumia acio ri meku ithu aya matire kuo ithu nike wakiuga tutire kuo uko weke jeno tukire kuo atumia acio ri nituriga ni wega kumehoka yes na ni wega kororoga weakness yaku no karo strong point ya mutumia waku no kamwerekeria kama finance mwena ucio no ri uri atumia aya ri marathi makagura ithakari yes ni responsibility yake tuma ndiko magete atia mutumia uria ngatho na githaka akagura okagira tene okira tene na ciana na andu akia wira Ngoria tiriri atumia acio mekuo tondu riu mutumia ne kugura mugunda kana kiata kiu uguo agaka na gacoka mugathio kou yes nyombe okera ni ukombora mukarihaga radi no iradi ni uyu hala mukahetereria ri nyombe ne kuigata tukamya nyombe yari yanyu na ngino pesa iria wewe tuire mwega no kimwihokera you see mutumia ri atuagwo ngathanu mutumia ni wewe tuyaga ngatha no he undu mwe ndirenda tunyitanire haha tukiaria tutigakomere mutumia muno tondu ni kuri andu matangirwo ndina kindu hana tondu kuma muthenya ucierwo ni njikite ona kana ngurite githaka kana ni njakite nyumba kuma muthenya ucio ambiria kumenya mutumia wakwa ni ari mbeca ona mutu ndakagura thiini wa nyumba iriku thiini wa nyumba iyo na ungiona mutumia akigura kindu atumia ni ega muno no ungiona akigura kindu agacoka akehithania akambiriria gukwihithira akwira kindu giki urihage o kawaida ni kuonania ati ni ndemetwo ni responsibilities ciaku as a man na muthenya wa umuthi gwenda tumenye o problem ira ekuo nene ti atumia matari akunyitanirwo nao no ni gutindikiririo maundu mothe ni twaragia nao muno ukaigwa mutumia agiukaga kwira atiriri ni nie kuriha mai ni nie kuriha nyumba ni nie kwika atia mutumia ungi agakwira atiriri nie tariu ni ndironire kiana ndiragura na ngurufu na kia kiu muhunjia ni gwaka no wira uria wi wama muthuri wakwa ringira kuwa rihaga rent tondu ndari kindu ekaga thiini wa nyumba gutiri kindu ekaga thiini wa nyumba na ringi mwana uyu muthuri uyu ri okiri agituika mwana oria ri mwana moko-ini ma nyina akiago take responsibilities ciake na nikio tugire atiriri mawira ni magayane muthuri ni muramati wa indo iria cioka nake mutumia nake ni muguri wa indo tondu ni orerwo aguraga githaka ona githaka geka atia akagura kana ona agagiaka nyumba kana agakamuturire wa muthuri wake tondu ni kuri andu magura mahikanagia methe muno thiini wa muturire na ringi mutumia akona atiriri ni gwaka muthuri uyu wakwa ringi agie na business yake no gugakinya handu akaguthwo iguthaine na muno akaremwo ni guthie na mbere na riu akamenya we nawe ndukiita mutumia ni mugita kwaga bata uririhaga eno nie ni urihiraga mbeca mundu gira kwa ngikomereria nyoka ri yes no igakuruma na tondu mutumia eragwo ni wakaga muthuri wake uria angienda yes you see niwe nitahetwo
nĩ tũhetwo kĩrũ material tũka mwena wa mwanake tũtindĩke haha tũtirĩ kenda wero nĩ tũhetwo kĩrũ material ũkerwo ũthondekere product. Yes. So we material ũkũhũthĩra gwĩkora na product yo ĩtagwo gĩtĩta gĩtũikarĩire rĩ kiumĩte mĩtĩ-inĩ mĩtĩ-inĩ wandĩtwo ũguo warĩo mbegũ kĩhandwo gĩkũra nĩ mũndũ waramatire mũtĩ ũcio ũgĩcoka ũgĩtemwo ũgĩthondekwo kĩgũrũ sandpaper ũkiuma gĩtĩta gĩkĩ. Yes. Nĩkĩ ngĩtwa tuge product ĩno yetwo mũthuri nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũtumia to kĩndũ kĩu nĩ kĩathondekeire agacoka kiuge atĩ mũthuri ũyũ atĩ we nĩwe kila kitu na we mũndũ ũcio nĩwe wathondekire kĩndũ kĩu. Hĩndĩ ciothe mũtumia nanengererio ndũrĩ ekaga na ngoro theru. Gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma mũtumia ũyũ agarũrũke gĩtama gĩkĩ ndĩrakwĩra nĩ kũragwo kwa ngoro, tondũ angĩaga mũndũ mũtumia nĩendaga kũnyitwo guoko na nĩendaga kwĩrwo thank you nĩ ũndũ ũrĩa wothe wĩkĩte. No ta rĩu ũguo onawe wĩ mũira nĩ kũrĩ andũ mũtumia angĩrĩha nyũmba arĩhe mĩeri 2 araramike eragwo ona bicio wĩ nacio nginya we mũrĩ akwa nĩwona kana angĩkorwo hii nĩ mũndũrũme wa boostire mũtumia handũ akĩmũkinyia handũ heho akĩhota gwetha indo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũkaigua akiuga atĩ ona ũguo ũreka rĩ no nĩ ndakũheire mbeca icio ũguo rĩ ona ndetagĩrĩra wĩra ũyũ ũgĩkũre. You see no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũtumia no eke maũndũ mangĩkwo nĩ athuri 10 angĩhe opportunity. No opportunity yake ĩngĩnyiha ĩkundere nĩkĩo gĩtũmaga wone akĩambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ niĩ ndĩrethondeka njuĩrĩ rĩ angĩkorwo nĩ niĩ ndĩrarĩha nyũmba ĩno na maĩ rĩ then ndũrie atĩrĩrĩ totally all responsibilities whose responsibility is it kana ĩko responsibility ya mũndũ binafsi atĩ niĩ nĩ batiĩ kũrĩha nyũmba nĩ batiĩ kũrĩha bills cia maĩ nĩ batiĩ kũgũra irio mũciĩ ũcio. Is it a responsibility ya mũndũrũme kana nĩ mũndũ ũiguaga mũndũrũme ĩtũkwĩrwo igua mũndũrũme tondũ mũndũrũme rĩ mũkamiri rĩ ũkaigua ũru ũkĩrĩa irio itekũgũrĩte ũkaigua ndũrĩ mũndũ mũkinyanĩru ũkaigua ruo ũkĩrĩhĩrwo nyũmba nĩ mũtumia. Alright nĩ ũkaigua ruo kĩũndũ mũtumia kũrĩa athondekire njuĩrĩ ũgakora njuĩrĩ thaka ũkarĩũka kũmera congratulation ũgakira tondũ akĩona tiwe ũkonanete icio kana ũkire nĩ ũkorire makatini magũrio nyũmba. Whose responsibility is it that anybody thĩinĩ wa nyũmba ĩyo no eke anything as long as they have the capability? Nĩ tarĩ tũtingiuga atĩ na Munga tũikare ha mũndũ agekaga kĩũndũ kĩrĩa arona nĩ kĩangĩka nĩ kũiguithanĩria twagĩrĩire nĩ kũiguithanĩria we ũrĩkaga ũũ tondũ hĩndĩ ciothe rĩ kũngĩaga mũbango wa ũndũ nĩ ũrĩkoraga maũndũ nĩ kũgwa maragwa no mũhaka kĩndũ kĩu ũragweta kĩa responsibility gĩkorwo thĩinĩ wa mũndũ. No mũhaka niĩ menye atĩrĩrĩ I must do something in my family. No nginya bacĩrĩre family yakwa kana mũtũrĩre wakwa na njĩra either ya gwĩka shopping every month na njĩra ya gũrĩha cukuru na njĩra ya gwĩka maũndũ marĩa mangĩ feel you are part and person. No nĩ kũrĩ andũ moragĩra no kũrĩ ona mũtumia nĩ orĩire ũgakorwo igĩte atĩrĩ we nĩwe watũrehire ũcio nĩ haku ũcio nĩ wĩra waku tũhe irio. Tarĩu mũtumia ũngĩ eraga mũthuri wake atĩrĩrĩ ũcio nĩ thĩna waku we nĩwe watũrehire gũkũ woe magũrũ thiĩ cukuru we ona nowe waciarire niĩ ndiarĩ na nda tũtarĩ nawe. Agacoka kamwĩra niĩ ndingĩthiĩ thoko ngagũre cereal thiĩ ũgũre we nĩwe mũgũri wa indo ici. Ũgakorera atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mũndũ kwaga gũtuĩka part and person kana rĩngĩ mũtumia nĩ akĩrega gũtuĩka part and person ya mũndũ ũrĩa nĩ onaga mbeca no mbeca ciake onake itimũteithagia tondũ ndarĩ development ona ĩmwekaga thĩinĩ wa family. Rĩu haha tũrenda tũfeel ithuothe we are part and person ya kũruta ya responsibilities iria ciothe ciĩ nyũmba atĩ ndũngĩthiĩ magũrũ ndĩna ngari kana ndũngĩthiĩ okorwo nĩ matatũ tũrahũthĩra ndũngĩkomba fare niĩ ndĩnacio. Mũtumia mũthemba ũcio ndagũkĩenda ũhutie nĩkĩ kawĩ waũ
katura gakwe ni ndura Kenya no ya Ngai na nduraga muturire wa kirikaniro tondu guo niguo kuri mundu uria utari abararagio ni mundu uria uri absolutely tariu ngiana kaundu kanini muthuri wakwa ndutaga wira university ya Nairobi na muthenya uria arugamirio wira ndamwirire o ni university ya kurugamia no nie gwakwa wi 24/7 urio wira bageriu riu koguo aikare uguo akamenyaga agokira otha iria arokiraga agithie university tondu eno undu ungi angika mwanyita na nigetha amenye niguo kuri ringi mutigira nduka ndari nayo Nairobi nigetha thie na mbere nayo nigetha hindi tubesa turia royaga tukaibia muhuko ri akaga kugia na pressure ndakambiririe kugia na pressure ati tondu riu ndari na mbeca rona ni athukume hau cia kwanja ciakwa ni cia o muthenya to biacara irarehe o muthenya koguo ri ni athukume akimbagia nigetha muturire witu nake uraiharaihe absolutely ndatuikirie niguo tugucokereria ri ona maundu matuike tukumari na njira ndikarikiru muno ni tondu wa mahinda tutugenda kwaria muno horo igie responsibility muno cia mutumia na cia tugucokereria tondu twaria horo wa muthuri tuke tukonclude ta cia mutumia kidogo no ndaba tuikirie ro hanini tu ukunde kodeke gikombe kia mai then tugucokereria ri tukathabrokia maundu macio. Thank you. Na mtambo wa Divine Television Network USA, this is the place of hope. Na twina Reverend Monicah Munga ni mutarani na no mutungatiri na turaria maundu megie responsibilities cia muthuri na mutumia aria mari thiini wa kihiko no batie gwikona no batie gwiko na horo igi kwithani gatatene kao matane ko batie kurohana atia tucokereria tukotukiria maundu macio na mangi maingi tukegotikira guthira matambo cio wa Divine Television Network USA, a place of hope. Divine Television Network USA is the best place to be. Alright, tucokereria ororigi thina matambo wa Divine Television Network USA, a place of hope. Na ngurikania ororigi ati ungienda guturumirira igira thina matambo wa YouTube ucarie Divine Television Network USA, subscribe and also uhutia ka bell kara mwisho-ini na turi kumendagia kana ri menyithagio ni mutambo ucio every time we have a new upload nigetha uhata gufuata program turakurehera na ni uri guneka muno makiria kule mwena wa Instagram the same Divine Television Network na USA, then anakula mwena wa tuna YouTube, tuna Instagram na tuna mwena wa Facebook onakuo no Divine Television Network USA. Tafarati ege ne kufashirira muturire na toka kwaria horo ige responsibilities atatindika muthuri na mutumia kana ndora maigira thini wa kihiko na twina mutaramu uri ohegirire maundu macio na ketio ngini Reverend Monicah Munga na no ndungata ya Ngai. Welcome once again. Yes. Twatigira ha mundu gwitwo mutumia no tukayora mutumia na tokiuga atumia muthemba ucio metagwo ngatha atumia acio maguraga ng'undu na makera thuni twagura ng'undu tigacio turihagia tigacio maguraga ngari na tutingihutia ngari icio ni ciao na niwe yandikitwo nawe haso na kawaida na gibici no yo mutigagira ndio yo wao kagura kiama gaikia kiama inya kagura ngari no guthiaga oya tuka riuli turarihora mutumia uyu wa mandiko kana ria yangi me guko othe wa mandiko mutumia kwario mutumia tutiraria mutumia wa mandiko matheri turaria mundu wothe witagwo mutumia aya tondu ona Sara matiari mbere-ini yo atumia mandiko no moiga mandiko moigaga ati menyihagiria athuri ao na makamathikagira maundu-ini me mothe na makamatiaga na ni mahotaga gwika maundu mao na nikio mahinda macio matene mutumia ndetikagirio kwaria muno maundu maingi endagwo gucokaniriria na mukurire oni ani ndakorire atumia macokanagiriria airitu makamariria makamatayarisha magithie kuhika na wona mahika ni hari mutumia uria wakoretwo wa family wa somanagia na rika riu rirahikire ihinda riu akamariria horo wa responsibility cia mutumia thiine wa nyumba riu ni gutikire na horo cio muingi muno tondu andu ni magithomire
na magikiura muno tondu ringi mundu arikia mathomo make aingiraga athiite wira-ini no nikio Ngai athondekete kiheo ta giki na ningucokia ngatho ni tondu wa mutabariri wa mutambo uyu na uria uhetwo kioneki giki kia Divine Television Network kuria mundu wothe angiiguira muikarite thi kahora hwaine na muthuri waku mukaigua maundu maria magiririo ni gwikwo thiini wa family kana responsibilities ciaku thiini wa family tondu riu nikio gitumaga ukorere muthenya wa muthi kwina maundu maingi muno muracemania namo tondu ningi kuhuthirie muno ringi ndurona mbeca iria ndirona nona na nimagithukumire na nimathomire tene atumia ithu twathoma na kwihinyiriria ndirikanaga niona ngithie cukuru ni ndetwarire cukuru yetagwo Kiganda ni tondu mami ndarenda uthie cukuru kana baba matirenda uthie tondu watuikaga mutumia guthomithia mutumia ntaguthomithia mumaraya agathie gutongia kundu kungi no riu aciari ni mokire makiuhiga na magithomithia atumia mwana wa kairitu akiukiriria na njira nene muno na tondu ni turiaria uhoro ucio wa empowerment hindi iria responsibility ya mutumia ingi ni ku empower muthuri wake angiko ni wiki in one way or another tondu no korwo onawe ni undu wa hinya wa mbeca kana tondu ni kuri athuri matathomire akinyire handu akirwo riu nawe gwagwai nigetha nake uyu ungituroreka egwika atia no ringi mutumia uria wahika iguru riaku it is her responsibility gukuoya na iguru nigetha muhote gukinyukithia hau hangi akio kuga ngoiga atiriri tari ni kuri athuri matigithirio wira kia hinya na muthuri wakwa riria kwa literature naguo gitirivo kiu ni ukuririkana kia miaka ya 2000 miaka ya 2001 athuri aingi ni makuire muno tondu na muthuri akinya mucii wake ona akite nyumba ya ihiga musomo uria bagacemania naguo ni wakwirwo riu ri gugiaka ni wagiakire nyumba ni turirutaga ihiga rimwe tukiriaga aigua kiugo ta kiu akoiga riu mwathani Ngai ndinaheo mbia ni university tondu andu acio mavutirwo na matiaheirwo mbeca na ni nduraga njugaga Ngai ona ukotio tabarire ya twinayo mundu ungimenya uria athuri acio matigarire mangikwa maneo kanyamu kao tondu mairirwo mathie na matiaheirwo kindu so muthuri ethuki uguo igua ndire kindu na nie nderwo riu turikirutaga ihiga tukiriaga akambiriria gwitayarisha stress kugia na stress cia kuigana agiukire rucini agakorwo curu uria wi hau nduri gacukari ka mundu na no gicuru ki hau kiri undu oro uguo na andu gutire mundu kuu mucii na gutire ranji iri ukerugwo athuri acio makigio ni stress magwaga uguo ta hindi no andu maroiga oro wa corona iyo niyo yari corona ya biu ni depression kurigo ruri ni ti athuri makiria nini no yes riu akorera atiriri warona uguo mutumia hemwe nagwa atumia ingi magwire kigeranio hindi yo no ni ngucokeria nie Ngai ngatho muthuri wakwa ari oho na muthuri wakwa ari o ndwangika muthenya wa muthi tondu ona akinyirwo ni kinda kihwa akirwara ndamwirire wahona matubeca tutu uthie wige ka mpesa handu ndirikuonaga ndoko uguo ngiuka kanitha-ini ngaukora handu ngakuona tondu muthuri wakwa ena bata gukira mbeca iria ndinacio na rekei ndimwire ni wega mutumia ku appreciate onoko ni igana ria muthuri igana ria muthuri ni ria goro gukira millions iria ndirona tondu ni kuri ingi mataragika uguo so mutumia ni responsibility yake tugire ni mwaki agokaga akamundu uyu akamwaka psychologically akamwaka na maybe urakorire mundu cia kinywa no hote gutuma atige kunywa ukamwaka ukamurugamia na wona wakwo wi muthuri ugatiga utwika ndurika tumia roketo mametigire iki wona gwake weka yes tondu riu mutumia ni arutirire agiaka mundu we ucio both parties yes mudrume adomene malika perception ati when you empower a woman especially your wife ni agukakugaruruke na koguo ai mwagedo to freedom ni akuthera freedom yo uru na ni agakuhuthia koguo atumia makakirengwo maguru
and I can tell you tondi jiguite arume marega atumia o maguru yani agakunina aka make sure ni akomenithia nginya kwanyu ati mugitha ni hanini the first person to call mamu wanyu ati nyina riu nakiguru mutumia mwine tu wakuru na tindaga thimu-ini ona ciana ndio maheni riu ugakimenithio kwanyu mami wanyu so aikerio gakiri ibe nginya mungikahitania ohetie kugeria kura ucoke kuria ugakora wewe mundu moru muthuru ucio kuri mwega muno na to mundu ndenda kwempa ohitania nginya wasifu tangigithie yes sifu kire murike kindu mwana kioyo nigetha akunine uthire nake mundu rumete same mutumia nake tiketio empower muthuri waku tondu ringi no ndakiri na githomo kiria wena kio na ni mwakendanire jana yandikitwo uguo na guku iganda-ini industry area no agithomithwo kandu ko bengi mahera mega yes na wena mbia mwanake yakore hago ngiri 8 uria ngiri 60 ukona mutiganite tate na iguru no ni mwendai tigira empower oyo uri tondu guku tukamurume agia mbia ri mecia make mecire yo wa mutumia ungi ni kweli Esire kwa kiri tukangi majority bagia pesa mecire yo kiri tukangi na kama tumia zero era kwa agia bia ri muno esire kana agia pesa ri esire muthume muno bekwera oh my god nigetha agatigirwo empire hata gwitawara yes how do we get rid of this fear nigetha mundu amenye uigiriki wake ni uriku na mundu agakire gikiro kira gitari yake ndoyo ndoria we bata wa kwamba kumenya no ucio murenda gucindana nake mutorere-ini waku we mutumia ri no ucio murenda ureciria ati wa empower ni agathie hindi ria mutumia areka uguo ndirenda gukwira uma uria wiho Kongowea wakuona mwana mundu uyu ndakarikia mwambiriirie gukombana ungirora uguo o murieri ugakomba 5 ni ngucokia ukagwika atia ukagucokia agakua roni hindi ri na roni ataramenya roni no kuri haririhaga na mbeca ici nacio ni iguthira mundu umwe akaragia uri ekwenda nona kana mundu oko ni mundu umwe agathia kuri egugithie nona nduri hindi ungigia na confidence na mundu ucio ati ndagagutiga ndungihota kumempower angikorwo mbia ni cia roni ri na ni ambiriria gukwira ati niona ni ndi mbeca tagathia ndunoka he message iratambaga he message urathiaga tondu toria njiraga andu ungiona mundurume kana mutumia agikoma giti-ini hena message araheana uriri ucio ko niguo munene ri koma wiki uiganire ndakomaga ndi nyiki na ngakoma riu ko niguo rona ukienda koma uguo ona ngiona mutumia ni akuempower kana ni arenda gukuempower na no ni araremwo ni gukuempower he message hau mbere ugakorera ati riria wina mbia nduonekaga nuona na ndutikaga responsibilities ciaku no hindi iria utari mbeca you are so friendly ona kuinuka tene ona gutari kafiu ukuinuka tene ta nguku na kiro gwetia maguru ukaira mutumia one tunakwenda kuringa 500 nuona wathi oguo guterereka riu ri wacoka wona mundu ni oya mbeca rize oya mbeca na ni cia roni waitanga na arume aria angi waga gwika kindu onokorwo wandikitwo rirengagwo mbeca icio ciothe no gutigirwa murigo ithe ti mutumia tanjira kana ni agetikira gukuempower akimenyaga uri urekire utari kindu wike maita meri matatu no tukorwo tugikua mutumia waku na njira njuru no ni atiriri mwiroreri wa Divine Television Network oma ni ati mundurume ucio ni aretete mutumia wake down hindi yo yothe mundu akua mbeca aitanga mutumia niwe ukumenya kiria ciana ikuria mutumia niwe ukumenya kiria akwana twana twa tuiritu turi kuria tuguthondekorwo njuiri niwe ukumenya thukuru ako nyumba ni kuriha marihaga ako ni mai marihaga responsibilities icio ciothe ikugwira mutumia how do you think mutumia uyu agacoka aigue ena hinya wa gukuongerera material thiini wa muturire-ini waku ndakahota as well as a man angikorwo mutumia wona mbeca
uiguaga nĩ tũthiĩ gwitũ warega gũthiĩ akwĩra agakombora Uber onoko mũtirĩ na ngari agakombora Uber akĩna mbeca akoya magũrũ agathi kwao ageka shopping ĩtahana ndekuma athiĩte kwa mwanake kũrĩa hikĩte egũthiĩ kwao aika kwacoka agathiĩ kwĩganĩra nyina ona wana njũkĩte gũkũ nĩ mbeca ciakwa ũcio nĩ mũgũrũki ona iko ndamenya atingĩathire kwĩ mũtũrĩre ingĩikaria nĩ ndũraga kũu nĩ ciana ndakiuga ko tũraga kũu nĩ ciana tiga gũikara kũu no ũndũ ũrĩa wĩma nĩ atĩrĩrĩ mũndũrũme ndangĩhota kwempower mũtumia ũyũ tondũ nĩ kũwaste nake mũtumia ndahota kwempower mũndũrũme ũyũ yes rĩu ũndũ ũrĩa tũngĩka rĩ purpose itũ ya kũhikania yarĩ ĩrĩkũ? Was it to build one another or to destroy one another? Tono nginya ĩkoni ũmwe wa ũndũ ũrĩkũ wa ũndũ ũcio. If it was to destroy, then mũndũ agwĩka maũndũ make. If it was to build, then tũgwĩka maũndũ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Psalms 133 nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe maiguithanĩtie mũndũ agĩtuĩka intolerable mũndũ atuĩke nĩ mũndũ ona ũngĩtinda ũkĩmũconga ndangĩcongeka ona ũngĩmũhũra sandpaper mũhũrĩra nda nĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa? Tugaga atĩrĩrĩ hakinya hau tondũ reke twacimu mwĩna ciana no tũhũthagĩra kiugo gĩkĩ ta atarani you have your own life to live. Wĩna mũtũrĩre waku tondũ mũndũ ũyũ either nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri oka kwĩra atĩrĩrĩ niĩ ũyũ nĩguo mũtũrĩre ũrĩa ndarerirwo naguo no nĩguo niĩ nyendaga gũikara nĩ gĩtũnio kĩa mũndũ. Either you are a girl mama or you are a boy mama. Koguo ndũrĩ kĩndũ we mwenyewe ndũrĩ limitation ya maũndũ we wĩra waku nĩ kĩrĩa wona ũka-misuse o kĩrĩa wona ũka-misuse. Niĩ ndakorwo ndĩna destiny rĩ na nĩguo njĩraga mũndũ onokorwo nĩ mũndũrũme akahũrĩra thimũ akanjĩra atĩ mũtumia akwa tiga gũthiĩ na gĩko gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ oĩ nĩ gũthiĩ na kũ-misuse mbia na gĩko icio nĩcio certificate iria ingĩmũhe. Rĩu ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ don't think about that woman tondũ we wĩna responsibility yaku nĩ ũndũ wa ciana icio ũrarora, responsibility yaku nĩ ũndũ wa mwĩrĩ waku we mwenyewe na ndũkae gwĩciria to a point of ũrware tondũ ũrarwario nĩ mũndũ ũtangĩrwara nĩwe. Ndũbatarĩte nĩ kũrwara nĩ mũndũ ũtangĩrwario nĩwe. Wĩna bata wa kũgĩa na peace thĩinĩ wa ngoro yaku na mwĩrĩ-inĩ waku ũkĩmenyaga atĩ niĩ ndĩna destiny yakwa and I cannot lose my destiny because of somebody. Rĩu rĩ mũgaikara kũu nona mũgaikara kũu ta thenema. Rĩu rĩ waiga mũndũ na mũtũrĩre wakwa gũtũũra. Yes. No ndũnaiga mũndũ ũcio a walk out. Niĩ ndinoiga walk out. Haya, the question is ndĩra mĩcema makwa ma gũtũũra nĩ mũtumia. Mũndũ nĩ arema no ndigũthiĩ. Ndĩra mĩcema makwa ma gũtũũra. Yes. Koguo mũtumia ũyũ rĩ nĩ ndũgĩkorwo ũkĩmũhete kariwe ga gũgĩkorwo na mĩbango ĩngĩ ya kando nake mũthuri ũgĩkorwo ũkĩmũhete opportunity mũtumia angĩtuĩka intolerable rĩ na ndũrenda kũmũteri what do you do as a man? You look for another woman. Tũtinahe mũndũ marũa ma kwagana gũkorwo wĩna maica maku ma gũtũũra ti kuga atĩ wagane. Mahinda maitũ ona athuri nĩ moimaga mũciĩ nona na agathiĩ na agatũũra ona mĩaka mĩingĩ nona na agaikara ngĩkorwo nĩ ũrĩ wa watch YouTube ya mwarĩ wa ithe witũ gwĩtwo Wambui wa Njihia ũkore story yakwa kũu. Ona mwarĩ wa ithe witũ I mean mũtumia agatigwo na tũtiraria ũhoro wa kũhonoka kana kĩ mũtumia agatigwo na ciana. Rĩu mũthuri wakwa athiĩ Tanzania aikarire athiĩ aikara mĩaka 4 na ndainũkaga nona ndainũkaga o ũcio ũraigua ndĩrarora mũthenya ũmũthĩ ndainũkaga no niĩ ndingĩthiĩ tondũ mũthuri wakwa nĩarathire. I will build my family na njĩra ĩrĩa yothe ngwĩka nginya ndigĩrĩre family yakwa nĩyagĩa na ũgacĩrĩru. Ngũmĩbacĩrĩra ngũngania the broken pieces agakora mũciĩ ũcio ũhana kĩrorerwa. Nĩ athiĩ twaragwo atĩrĩrĩ nĩ cũcũ rĩu werĩ ũgũtindanĩra na kagunyũ wakora gakĩongoya
kagunyo kongoi ndureke kongoe na no na uria ndutio wakerire kongoyage ni tuyo gakera gatige kuongoya riu tondu wetuyo wakerire kongoe ri ndugagakiria kire wagiririo ene kanonga wewe na kagunyo karongoya kindiria wike maundu maria wagirire ni gwika rora muturire wa ciana ni kuria thuri matoimagaraga na ndaragio ndu na ndekaga ndu weikaraga ainukaga ona tene no agokaga kira ndukamenya kiria endaga ndukamenya kiria thuire aikaraga oro uguo mbeca ciake ndugaciona ndukona uriekaga na mbeca ciake aikaraga oro uguo ugerie kumuhirira we uremwo he message arakwe uguo akirite ati ni ngoragwo huana uguo riu we woerere muturire waku build muturire waku wa ciana we thiini wa family yo to kindu kimwe njerageria mutumia ngamwira riga ni kurema kuremaga ringi ni undu wa gugitindikwo ni maundu mutumia ni agirirwo ni kukiririria kihiko-ini giake uria kiri tondu niwe urengagwo rurira na mwana na waigua tukirwa na ndira muthenya wa muthi ni ndira cia tumia aria mabacanirie family mundu akirekania family na agithie na akihandira ciana ciake divorce nyumba iwe turaga na divorce makinyago haria ma divorce ire makambiriria ku divorce haya tukithii koguo ri nigwa tukiri horo wa kindu gitagwo the power of a brave woman etondu ona kamundu mamuturia tiriri does prayer work marriage or it is you two who work it because marriage does not work Bible is saying hakuna marriage ina work so is marriage is working or ni fati you should work for it ngo kuria kuria kiu but before then umuthi uyu ri ona ithui ona kuretha makanitha-ini ri hindiria kwarugamio atumia aria mena ciana na matiri athuri ri mamikite like 75% of the congregation yes ni wakanitha na ngorora athuri ri ni andu atare chaiki atumia aria mena athuri na nakete miko ni cio ni andu anini muno ngorora bururi wa Saudi Arabia ndime to magathio bururi ma nanja majority kana almost 99% of them tiri tu asa mena ciana ni single mothers were married and the marriage didn't work all right does it mean that men were not responsible enough? I can say yes. How? Mutumia ni mwega muno ungitikira kurugama andu aku tondu ibuku tukuthomaga ria 1 Corinthians 7 kamuraini ka 13 ugithi uguo yugaga atiriri mundurume utahikanitie ndahanaine na mundurume uhikanitie toria mutumia utahikite ndahanaine na mutumia uhikite mundurume uhikanitie ena responsibility ahangaga ni maundu mathi nigetha kenie mutumia wake urakenia mutumia waku na njira iriku ciana itanamba ni umenyaga eno ni kuri arume muthenya wa muthi ngumakie Kongowea matoi mutumia ageire nda hindi iriku na gaciara ri ni gukoraga akora mwana tutimenyaga no wage kumenya na njira yo ya gutuika ati ndu yagia ri ndikiriria no wage kumenya ni undu wa gitumi kiria gitiganite no ta we mwene ithe wa mwana ri wagikora ni kwagiirwo mwana ri ni atia wekire ona wahota kuigua kiuria atiriri mundurume mangaine no ania mwana ucio igatiriri kakuragiirwo mwana ungi guku ona matakimenyaga birthday hai nduka wairo atiriri kai kuragiirwo mwana ungi guku yes ukamaka ona we ukarigwa atiriri ngai muthuri ukanjuria ati kadirarutire ku tondu ti waku kana kiiga itukiro ukoria ati wewe urenda kana ugakora mwana nginya ni anenehire riu kamuthenya karia weciria gutinda kuuone maundu ukona kiumite na buku na bara uragie mutumia waku giki ni kiau giki ni kiau lack of responsibility tondu ona responsibility ya kumenya mwana ni eha na mwana kinyite ha it is yours tondu ciana icio ni ciaku ndori atiriri how coincidental ingikorwo ati all these men tondu ni aingi wa irresponsible ati makihotire na riu today airetu acio ukimoria they are majority who miss that past marriage tondu ringi ni aciragia imau ni akwana muthuri unfortunately agikora aria meko ni mayuza na opportunists
akiwa naenda kumisikia Kihiko kiria angi nao nĩ marenda kũhika ona mena ciana icio no menda kũhika how assured that mũndũ ũcio thikũ eka nĩguo gũthiĩ kuona mũthuri ũrĩa angĩenda ĩtondũ rĩu nĩ divorce and remarry is it nĩ andũ erĩ magwĩte kĩgeranio o erĩ tondũ rĩrĩ you cannot be an enemy of your own ndũngĩtuĩka thũ yaku ĩmwe nayo gũtarĩ he kĩndũ oro kĩmwe ngwenda gũkwĩra lack of knowledge nĩ tũmaga family igwe na maandĩko moigaga mũndũ ũrĩa wendaga kũmenya nĩ gũtarwo ataragwo mũndũ ũyũ mwacemania na gũkũ bara mangaihikia ma ni no ngũhikie hikia nĩ mwahikania nĩ tũthiĩ nĩ mwahikania nĩ mwambĩrĩria gũikara mũtinakorwo na MOU even in marriage there must be an MOU memorandum of understanding yes nigetha tumenye atĩrĩrĩ kĩhiko gĩkĩ gitũ nĩ kĩa mũthĩ kana kĩa mweri kana nĩ kĩa mwaka ũmwe nĩguo maũndũ marĩa tũreka haha makorwo makĩrĩ na mwerekera nĩwona tondũ nĩ kũrĩ airĩtu makoragwo mahikĩte ta ũrĩa twĩrĩgĩte kwaria magoka na ũthiũ wa ithe ũrĩa tũraga brutal thĩinĩ wa mũciĩ wao ciana icio ciarĩagĩra rungu rwa ũrĩrĩ kana igathiĩ kũrĩra na gũkũ thutha wa nyũmba nĩ ũndũ wa ithe rĩu mũirĩtu ũcio ũngĩcoka ũkĩmuonie ũthiũ wa rejection kagũrũ ndeithia you see rĩu andũ erĩ nĩ cũkĩare tondũ hatirĩ na mũndũ wa gũcokia mũndũ na mũciĩ na kĩrĩa kĩngĩtũma na nĩ ũrĩa andũ megwĩkwo na tondũ corona nĩ gũgĩthira nĩ tũgũkĩgeria ũrĩa tũgũkĩmacokanĩrĩria tondũ this time tita hĩndĩ itũ ũgĩkoima atĩ ona kuma mũciĩ atĩ tondũ anga nĩ gũthirwo anga mũthuri ndanainũka that was not an issue mũndũ angĩgĩkoma nginya bara kaĩ ndĩreyũrĩria kũrĩa ũkomire nĩkĩ it was not an issue gũkorwo atĩ mũthuri nĩ oima thabarĩ na nĩoka nĩakora ndirĩ kuo meciria make matingĩhiũha kũmwĩra ndĩ kũndũ kũũru matingĩhiũha tondũ that was not an issue tondũ ũĩ nake kana thire gwitũ kana kuona mwarĩ wa maitũ no ũrĩa ũtoima gũkuhĩ na ndikũkĩũĩ nĩ ũgũka you see rĩu andũ aya rĩ mahĩngĩcanaga for the lack of knowledge na andũ aya othe ningĩ nĩ ciana tũkĩrĩkia tũkĩrĩkia tũrarĩkia tũrĩte rĩrĩ njokerie kĩthĩ ihenya nĩ ciũria igĩrĩ ngũkũria icokie ihenya mũno wa mbere rĩ kĩhiko gĩũka ikinye nĩ kĩagwa rĩ whom should we blame that's one question gĩa kerĩ does prayer work marriage ngwamba kuga atĩrĩrĩ kĩhiko kĩngĩgwa tũngĩ-blame andũ othe tondũ we nĩ effort ĩrĩkũ wekire nĩgetha kĩhiko gĩaku gĩtikagwe o mũndũ nĩ abatarĩte work hard nĩguo kĩhiko gĩkĩ gĩtikagwe namba 2 mahoya nĩ marutaga wĩra tondũ ndanahoera mũthuri wakwa ekũndũ akainũka arogete ekũndũ aikarĩte kũndũ akainũka nĩwona na ũhoro ũcio ũgacoka ũgakinya mũico na mũthenya wa mũthĩ ũyũ rĩ niĩ ndihoya mũthuri wakwa ime kũndũ tuikara nake 24/7 kabisa so mahoya tondũ ona mwambĩrĩria wa marriage nĩ Ngai na nowe ũngĩtwarĩra mathĩna ma marriage nowe ũngĩmwĩra ona tiga aciari ona tiga mũhĩrĩga thitango yaku njega thitangana kũrĩ Ngai tondũ nĩwe ũragĩria arĩa mateanĩirio kabisa producer kuongerera ndagĩka ĩmwe nĩgetha uge ũhoro no kena namba yaku ya thimũ thank you so very much nĩ ndakena mũno mwĩroreri wa Divine Television Network na ndĩrakũhe mwĩhoko o ta ũrĩa mũciĩ ũyũ arĩ mũciĩ wa mwĩhoko atĩ mũtũrĩre waku athiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria ndũgũgĩkorwo wĩna thĩna ũria ciũria ciaku iria ũrenda kũria na nĩ tũgũgũcokeria na to ũguo wiki ũngĩenda gũcommunicate naniĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook wethe Reverend Monicah Munga na nĩ ũkũngorerera kũu ningĩ ũngĩenda twaranĩrie na thimũ nĩ 0720 71 64 25 0720 71 64 25 Ngai wa moyo akũrathime mũno na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere
tukimenyaga ni atia tungika nigetha tugacirithie kana tubacirire muturire ni ukwenda kurorwo wega tondu thutha wa githomo muturire uyu niguo tugutura. God bless you. God bless you so much. Thank you very much. Na gutuhekirira kiu na motaro macio. God bless you so much. Ne tweta ugita ringi tutigire ati twathondeka maundu tubacirira miturire nigetha micii rugame hiko cihande andu maiguithanie nigetha kanitha niguo wakike twambagiriria haria mucii na kanitha mucii ungigwa na kanitha naguo no athira na koguo nä njå nä ndä gwä taga maingä na tå rä arangaia må no maå maya tå gå tigä rä ra atä mä ciä nä handaga nä arågama nä twabacä ra mä tå rä re. God bless you so much for coming. Nä tabarä ra ya kå bacä rä ra må tå rä re nä tuma nayo na Reverend Monicah Munga. Nä twacokia ngatho må no ndå waku we mwä roreri witå nä gå twä rorera ona gå tå thikä rä ria. Make sure atä nä wabuata kana nä warå mä rä ra tabarä ra ici nä getha onawe å gä na å gä kana nä hikä te kana ndå hikä te ugie na ugi wa rucio we hikite umenyera guthondeka maundu hari ugwite ugerie guthondeka hari hagonyokete ugerie kuharungaria nigetha kihiko yaku kirugame muci waku ture na ngwataniro yaku na aria mutirinagia nao muciari muthuri kana ciana andu aria a society ikare rugamite wega muno makiria niko twenda kubacira miturire niguo kanitha witu naguo ukirume na ningetwo mtabadigala cha Kongowea Mswahili twakinyia hau. Okay, tukacemania rĩngĩ. God bless you so much. No rikane Divine Television Network USA, there is a place of hope. God bless you. Kwaheri. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.